Karua atongoretie mbũtũ ya Azimio One Kenya Alliance kaunti-inĩ ya Nairobi. Azimio! Kuha aikia a kura makĩria ma mirioni 2 a kaunti ĩno magathura Raila Odinga atuĩke president wa gatano wa bũrũri. Atuĩkanĩtie icigo cia ũmbunge cia Westlands, Dagoretti ya rũgongo na ya kĩanda, Starehe, Kamukunji, Mathare, Embakasi ya rũgongo, Embakasi ya gatagatĩ na gũtirihĩra Githurai Roysambu. No ũngĩĩhoka ũrore timu ĩrĩa tũng'ethanĩire nayo, ũrore timu ya Martha na Raila, no ũngĩtĩkia atĩ akwĩrĩra nĩ ũkona na wone atĩ timu nĩ ĩmwe na ni timu ya Raila na Martha. Ni wa kupigania haki za akina mama na wazee na watu wote, ni mtendaji kazi. Hebu nionyesheni kwa mfano wale wanafunga. Mahali baba yuko ndio mahali vijana watakuwa wanakaa. Hivyo ndio mmesema. Tuseme rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo. Hiyo siku uchague mama na baba, kwa sababu hawa wametuhakikishia kama vijana haki zetu zitakuwa sawa. Na sisi tukiongoza campaign katika Nairobi yote tukipigania Azimio, we just want to assure you that you will be safe in the hands of baba na mama hapa Nairobi. Na kuona Nairobi nĩyo ĩnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 65% kĩa wonjoria wa bũrũri, Karua augĩte thirikari ya Odinga nĩĩkagĩrithia rĩera rĩa kũigithia na kũhũra biacara gũkũ bũrũri-inĩ arĩ njĩra ona ya gũtura mawĩra kũrĩ ayuthi. Tutakuwa na viwanda mpya za kuleta ajira kwa vijana wetu. Tutakuza talent zenu, tutawapatia pesa ya credit, na kijana akianzisha kazi hatalipa hiyo mkopo mpaka miaka 7 iishe, biashara yake iweze kushika nguvu. Tupatie kura, tuimarishe mazingira, tucollect takataka na tuondoe uchafu Nairobi, na pia tuboreshe uchumi, ndio wachuuzi muwe na maisha marefu. Karua arauga wĩra wa mbere wa Odinga nĩ kũhũrana na ungumania ũrĩa ũtũmĩte wonjoria wa bũrũri ũtebebe na ona ũgacũngĩrĩria thogora wa indo cia mahũthĩro ma o mũthenya wambatĩre. Gharama ya maisha itarudi chini na tutaanzia na mambo ya unga na mambo ingine yote. Oho nĩorĩtie aikia a kura a mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi matigĩrĩre atĩ Odinga nĩagĩa na ũingĩ wa ambunge na ũingĩ wa ma MCA na matigĩrĩre atĩ seneta na ngavana o hamwe na mũmbunge wa kaunti nĩ a Azimio, kũrĩa o rĩngĩ orĩtie ateti matabanie ũteti wao matekũrutĩra arĩa angĩ mĩkana. Kwa watu wanakuja na makasiriko, wanataka kuchaguliwa ati sababu wamekasirika. Ukiwaona waambiwe wananchi wako na njaa na pia wamekasirika. Makasiriko si kitu ya kufanya uchaguliwe. Kama wewe ni deputy, wacha kutusi mdosi wako. Ukiwa deputy, kuwa deputy. Rĩrĩ gũtigarĩte thikũ 36 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana, ngwatanĩro ya Azimio yugĩte kaunti ya Nairobi nĩ gĩtugĩ kĩayo harĩ ũikia wa kura. Ngwatanĩro ĩno ĩkĩũria aikia a kura othe makĩria ya 2,400,000 magatigĩrĩra atĩ kura ciao nĩ cia Raila Odinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Masimba Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.